Wikona muja athini ta indiro menya no itingiyothe ni aneana. Goko urore goko ndi muigo ane ari te indo ciothe gutikindu atigitie na indioro ri urite thithindo ngimura rakabo setire ba kumurathimithia akiharagana toikaragira mahiga actually riu ngimura Ngai anjira atiriri utare thiko mugwanja 7 days Ngai wa Jakubu eguku na ndi ugutungana nake amen kigirira hau mathabahu-ini ndio ndari altari ya mura ni kanjwe neno ndiona yari amandika kuria cirika bandikaga ona ngiaria haya andu bandika tundu ti yari akwandika noted prophecy ndia kiandikwo maundu maria Ngai wa ndungataria akimaiga aru mwari uyu ri ndahonokete ati guhonokio cio wakurikira ati ndiagu ati agithoma Bible no ni ari mundu mwaganu ugu ndamuthima ugu na Ngai ndona gatari andu aria either endagia kirabu or sort of riu ri na ria ngatu mathina ageragira riu magana matano igira ri aigira nigetha etikie Ngai wako ni ekuhingia ngira maguta kuringa maguta nigetha riu undu uyu urathio ndugakeio ni ngoma ndatwa muraika wa mituki muraika wa ambulance amore amaguthuria na moke na mihothi Ngai ndukareke gutirwo muthi matigatire Ngai ndarega roho wa makuburi Ngai ndahoya cirika moke na manoti mundu aregagira hau ahuje uga magithikende batithia tere gati gwika undu ungi ni kuregana na maundu no wakwiricio kugutira kanitha Ngai ndatuma muraika nigetha oke na bwathani ni turahitanite na nyina wake manina ni urutaga taithira rere guku Ngai ndaororo ya ngoro yake Ngai ndukareke atirio muthiri basaida uraboko taya na bashike riu ugakana thiomi ara igo thandu marakuga majirani gucuthiriria uguo rigiona mwari uri haria thutha riu ni muhunjia umana ni athia na gukigeithia nigetha kimere karibu katika ibada ndamugeithia mwari icio Ngai agocwo amen ngiona roro uguo ngimana kwina uru ajirie thinikire biu ngihunjia ihunjio ria mbere tukiingira kigoco riu twaingira kigoco twambagia kugwa horo wa testimonies umweterere hau riu handambia uko ndaguthirwo muthi Ngai ndi ngutura muno tondu wa ritwa riaku beta na testimony ari wa mbere aciukire kubaria ngina haha na ngona araroro ndaranda ngina ndenda kundora arorete u ni murarikana twario tute magana matano tu connect no horo wa prophecy na ngiru horo wa thiku mugwanja Ngai niguona Ngai ndiri undu nyarete ono mwe Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu ngagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira ku like ku comment ku subscribe na gwitikira kurugama hamwe na ithi ngacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo ra mutuheaga ni tukenaga hingo ciothe uranyamukira imwe kwa imwe kumagia mukao wa Stanley's Haven ni mukao ukoragwo thiini wa Murang'a County Murang'a Town itura ritagwo Mukuyu kilomita ni tuguma thoko ya Mukuyu waingiro makinyoro manini hau niho gukora Stanley's Haven no rehe mohiki maku guku uthoni kundu gwa gukoma ungenda handu ha kuhuruka kwina camping site kwina swimming pool kwina kundu ciana cingithakira guku ni kundu kwa bata muno kwa mwanya muno na ni wega ukorwo gicera handu kuhuruka na witikire kumarithia kwetukira na mbere cirahituka thiini wa screen ino yaku uri horo wigi Stanley's Haven no menyaga package ga Christmas kahana atia tukurehagira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira umwe uhandora makwetu magiturathima muno thiini wa channel ino etagwo Prophet Peter K twinake muthenya umuthi ni agututari na tuko tukiri maundu ngurani ngurani akoretwe kirathimo kinene na kio ngwiraga
kwĩraga hingo ciothe ũgĩthira mbere na watch video, like the video hĩndĩ wa like the video nĩ ĩkũraga na ĩkahota gũthiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩthiĩ kũndũ kũnene. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩtũ support nayo nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ ũgatuona mũthenya wa rũciũ. Ningĩ nĩtũkwĩraga atĩ wĩna mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtherema na tũgakwĩra na tũkĩhingaga mwaka nĩ wega ũteng'ere kũrĩa gwa Promito nĩgetha makorwo magĩgwakĩra nyũmba yaku. Marakwĩra atĩrĩrĩ ũrabatara ũkorwo wĩna kĩeya, wakorwo wĩna kĩeya ũthiĩ moni ha gwakĩra. Ũmũthĩ gwenda kwa address ndũrĩa makoragwo nja ya bũrũri tondũ mũgũka thigũkũ rĩ ũkawonie Promito kĩeya gĩaku mwaranĩri hamwe nao magwakĩre we wĩ nja ya Rũraya no mbica marĩgũtũmagĩra thutha wa wiki cigana na kana mĩeri igana kũringana mũkũiguithania nyũmba yaku ikorwo ĩndĩku ũtekũhũthĩra andũ megũgũkoni ũtekũhũthĩra andũ megũkorwo magĩkũhũthĩra ũru. Ĩtĩkĩra kwarĩria Promito kũhetũkĩra 0729506506 metĩkĩre gũkorwo magĩgwakĩra nyũmba mũciĩ waku ũtuĩke gũkorwo kĩgacĩra. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you so much for kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Tũrenda kũmenyithia Ndungata, servant of the most high God. Haha. No igua ndinekĩra maitĩ. We ekĩra maitĩ nĩ ũkũndeherera hathĩnda we. Ndingĩkĩra maitĩ. Rĩu ekĩra maitĩ ũrenda kũnjokia mbara-inĩ. Tondũ gwĩtwo maitĩ. Maitĩ ndĩrakũria maitĩ nĩ Ngai. Rĩu marĩtwa mama maretwo ahunjia maitĩ niĩ ndingĩrĩenda ndĩrakũria ndingĩrĩenda. Ngai nĩwe mũrere. Ngai nĩwe maitĩ. Tondũ weita maitĩ ũkũrigĩrĩria gũtuĩka maitĩ. That's so beautiful. Ngai nĩegũkũraga because he shall glory with no man. Ũngĩta maitĩ Ngai nĩ arĩ wĩiru tondũ nĩwe maitĩ nĩwe hinya wothe. Rĩu kwĩta maitĩ it's not a good thing. Ti wega. Ngũria kĩrĩtwo ona ũtanatũgeithia rĩ ya cirika arĩa makoragwo maglorifyĩte mũtungatĩri wao na ũngĩmera atĩ mũtungatĩri wothe yani akoragwo amwete ta Ngai. Rĩu rĩ what I can tell or what I can advise kũringana na knowledge ĩrĩa ndĩnayo ya ũhunjia, you should not worship any man. Ngai nĩwe wa gũthathaiyo. Ĩndĩ ya apostle na the prophet na mahetagetwo kwĩna njĩra ya gũtĩa mũndungatwo ya Ngai. Tiko mũturĩria maru kana gũkoma thĩ kana kũha tabara kana gwĩka maũndũ macio kana kũmũcũna iratũ. You should not do that. Wagire gũturia maru ũkĩmũgeithia. Guturia maru kana Ngai ũturagĩrio maru nĩ kũringana wĩtĩkĩra. I will not fight that tondũ kũrĩ andũ magĩbundithĩria cirika kũmaturia maru no niĩ njũĩ maru maya magĩrĩire gũturĩrio Ngai maya njagĩrĩire ndurĩrie Ngai tondũ nĩwe wa kwĩnyihĩrio no ndũkenyihĩrie mũndũ wa thĩ tondũ no wamwĩnyihĩria nĩ kwambara mũndũ wambaraga igũrũ rĩake. Na ũngĩrora maita maingĩ andũ arĩa maraturĩrio maru matirĩkagia wega tondũ Ngai nĩ wa gũturĩrio maru Ngai atũmbĩire tũmũturagĩrie maru we mwenyewe. Nĩni. Thank you so much, asante sana. Yes. Tugeithie. Tugeithie. Nĩnda mũgeithia inyuĩ eroreri page ĩno ya Ngugi wa Karanja TV na nĩ wanyu Prophet Peter K Njũka haha kwaria ndeto cia gũtara andũ cia gũkenia andũ cia kũnogora andũ arĩa mena depression mathikĩria ng'ano ici makagĩa na hinya na ngoro ngĩhana real story ciakwa personally na maũndũ marĩa marahappen thĩinĩ wa kĩgongona tondũ ndungata ya Ngai. Ũguo ndikorwo ngĩna story itaramemenya ngoro ngĩaria maũndũ marĩa niĩ ngoretwo ngĩface na maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ndakũnyita ũgeni ũtũthikĩrĩre nĩ gũtuĩka wa kũrathimwo. No mũrahe ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ tũramahe ũhoro ũrĩa mwega ona gũthirika rĩu andũ magĩkoretwo mena tũmĩhango ũguo twagwetha Christmas na gũthiĩ Christmas mweri wa December ndĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Acirikora rĩmwe rĩkũmaga kanitha-inĩ rĩu mũtikuonana rĩu marabanga mambura nĩ ũndũ wa Christmas. Rĩu mweri ũkoragwo na makanitha maingĩ andũ matithiaga mũno koraga rĩu arĩa etanio makoragwo kũu. Angĩ rĩu nĩ kwĩrorera aya angĩ nĩ mathiĩ Isiri makagũre nguo angĩ nĩ marathiĩ gũtwara ciana Christmas angĩ nĩ matwarie ciana gĩcagi. Gũkoragwo no tũragĩcokeria Ngai ngatho tũtiagĩtirwo ũndũ wa mbeca twetirwo tũhunjĩrie ngoro igakinya kwa Ngai. Nĩ ũrĩ warumwo nĩ mũcirika ngwaga kũrumwo nĩ Karanja. No ithuĩ nĩ tũrumagwo haha kwĩna andũ kuona baraturuma. We nĩ ũrĩ warumwo nĩ mũcirika? Ndingĩaga gũkorwo na ndarumwo na tirita rĩmwe tondũ acirika aya rĩ ndũĩ no andũ onao no andũ na mũndũ rĩngĩ nĩ agĩthiaga ũgakora rĩngĩ hetwo maũndũ twagĩthiĩ ũguo ũgakora gũtiraingĩra ũrĩa gũgĩbangĩte. Hĩndĩ ĩmwe rĩ ndĩ kũrĩa Naikuru kanitha wakwa ndĩrakũrĩa harĩa Naikuru ndarĩ na mũcirika ũmwe ndikũmũgweta rĩ tondũ nĩakwĩmenya ndĩwe. Na nĩkĩo Karanja niĩ ũndũ ũrĩa njaragia ũndũ nginya ndathi kwa Ngai nĩ ngamenya mothe no akanjandĩkĩra kĩhoto tondũ ndiaragia ũhoro wa ndeto cia mũhunjia njaragia ũhoro wa niĩ personally nĩwanyita. Na itanakinya hau rĩ
handu mandumite ngeithi maranje njuke ngithie ngugi wa Karanja na ni maranjira muno ndinyiha hari we ndiki wina kio undu ngwenda kwira ni atiriri guku kwi maguta na ni Ngai utuhete ministry no ni njui tuima ha turathi kuhingura nawe nyumba handu ni ukuona uria Ngai ekaga amen na nikio ndoka na kangori ngori gaka nigetha nguti ithu ara cionje ni igwitwara ithua na itumumu na ciana ngire mananga nigucikumba muthi kungikorwo gwi kionje itura riu kirehwo na gitumumu rita rĩrĩa rĩa mbere rĩrĩa ndacorokire rita rĩrĩ ona ngĩrora ũguo ndĩna maguta ma gũciatha ciathĩ kenda ibondo njikaga ndoraga atungatĩri indo athiaga kwĩra ũrĩa Ngai aurĩra hĩndĩ ĩyo kĩratuĩka gũthekia rĩu akora hatira Ngai au ndanagerera nĩ ũkũtũhe rũgano rĩu ambona he ngeithi rĩratũmirwo ngeithi rĩratũmirwo nĩ andũ aingĩ mũno maranjĩra andũ a kuma US andũ a kuma London nĩ ngona arata US wina arata US Boston wina arata atumia atatu akuma Boston kuri angi akuma Texas kuri ungi wakuma wita wata Washington DC angi Atlanta angi kwita Georgia matigitwite tuthi tucere nae muthenya umwe ku ni maraugire ni marathondeka uhoro ucio twite tutafatari tuke tucere ni maraugire ni uhoro ucio ni meguthondeka tondu ni twendete muno maugaga ati matuona nawe ati mambagia guthekona itutai turaria ngauga ni ndahoya kunyiha ndake Ngai ambarare because you cannot share glory with any human being na andu angi a Kenya ni mahuria thimu wa mbere majira ni mutu na andu a gaf ni maranjirite wathi kori na Karanja mwire guku gaf with stress nyingi muno na bosses makoro mena stress na depression ni matu depression na stress no tuona kindu mwekira hau thiini wa page ya Ngugi ni tuigua twagia na hinya guku tutiota kwaria na andu aya we cannot talk with our bosses no twarora program yanyu tugiega na hinya tukora tutatu Kenya onacio me America ati matwirorera monaga maundu mara turaria monaga ta me Kenya makigwa majira njuke ngugeithia muno ngia gugeithia ni mekondo ithi oh thank you na ni maranjirire you are a good man na maranjira wenda kurathimo ikare page iriku ndigathi kurura ma ugoci wothe cokerere kurura ma TV ni ugoci wothe cokerere Ngai riu ngakira Ngai ni wega tona no ukindwarithitie wega ona ugatuma ukendia ritu rako naga korwo ndiramenyekana so I also on this page na ngagutea na ngatea na kari na maruga nimenda kuona kari kamera kari ndendaga kuonekana kamera-ini no indaria Ngai yakija Ngai no akeonania ndio ndo abu the virgin negotoire bakire kuoi atingikiaga obwe mundu amenyaga ati riu kiurire atiri we virgin ndikari kurigana uria njonaga agitheka na tuteru ndigwiciria na were ke kiratuma warie banjuru nie njaragia matori ngona Ngai bururi waria twirigagira bururi waria bembuoyo thiku ici ni hinya muno no ndiga matire kuo no ni ere igana tondu gukoretwo na maundu maingi muno riu uhoro ucio ni hinya muno na githomo-ini gwakwa gutingiaga kuono namba nene mera matwikanitie ngogo na ngogo moka kuhubukira gwaku ngakiuga ati na tone moka na motha ndeko maingatari na nikio tuigura mirango nikio tuigura mirango ya kanitha nigetha ehia othe moke mahere kigongona no gutire mundu muthingu ona ni ndire muthingu na he mutumia twaragia nake muno wa US aranjirie nie ati andu aria thingu bangirugambe we ndangirugama na ni muhonoku ni mwega muno akoragwo US aranjirie nie andu aria honoku andu aria thingu mangirumarugame na anjirie ndi muhonoku no andu aria thingu mangirumarugame ndigetikira kurugama igonde wa ndigaconorithio ndikarugame njiro njikare ngura ora hindi tuhoya ithu kanitha witu kuria kanitha wa Gatoreki tuhoya atiriri mwathani ungitindaga ukirora bawihia baituri hi no ucio ngirugama mbere yaku tawe no we tukawira rora witikia wa kanitha yaku no ti witikia witu urore njomba yake rora witikia arumiriri wa kanitha waku mutheru no ti arumiriri tondu angirora Karanja ba Ngugi Ngai urithia yake na ciothe ciimbira na to kuingira atare na confirm na uranjeria ikaguoya uguo karora mburi akameguragia uguo arore ti njoi yaingira urithia yake na ciothe ciimbira riu ri Ngai ni mwega ni ndimo na Ikuru ri tiko kanitha ndakihingura kanitha kuria na Ikuru na ningura nikuo matha church na ni uka kanitha gwakwa we ni nguka yonoko uragwire nduthia makanitha gwakwa ni toru ni ukoretwo ukimenya roho waku gando guthikaniza ciothe no ngira ukwitaria nae muno ni ora ngwira cirika ya tubange muthenya umwe tukukara kamera twikire live tutuhunjirie no turathime taru ndai na pastors no ndungihe ona 10 ndigatonge waje ndo thagira hunjia riu ni mwethe MC ndi ora ijue tukurihe
Baithe tuguthondeka muthenya wa just to appreciate. Andu othe moka guku page na nyie muranji ndorera. Ni tuguthondeka muthenya umwe mundu wothe wanoka akahonera na akaitura maundu make. Tuthondeke Karanja Day, MC Day, tumurathime. Next year ni turakungura anniversary ya TV ino. How many years? We are going to go 2 years, yes. Na niguo kugite na waramano. Ni tunete Ngai agiguteteithiria. Ngai waku ne Ngai ura waje. Turahoya Ngai muthenya ucio ungihotete kari kahari kio hiki muthenya ucio. O ena mundu. Aca ndekuona no muthenya tuguseti mundu okage. Riu ri no amutengeria muno. Ke next year February. O February na etiga na ukorwe na ngoma. Tiga saitari ya gutengeria maundu. Twi December mweri ekuruta ko mundu andai enyo. Rwakioire maraya. Riu ri oro wiku na maundu maingi no ni thaitha ko no njitikirike. Kahari aigwa kanitha goko ndangira muiritu muiritu ndakure na iritu gathirange matiagite tata tugo kanana ya ria ngikoretwo ngimathira angikorwo we angikorwo we nake ndorurite na ni akio wa kanitha na ambe atuike murumiri mwaka uyu ti ati okende mweri February na ati February akio hiki panda no nginya thuthurio ndoreka ni anyu wa bangi kana anyu wa thigara kana athia irabu ndingimurengera mwana wakwa aitikio akanyarire Riu ri wanjira uhoro wa kandidaru mune mucirika irumi ciekuo nyingi hari mucirika omwe kuria na county ya Nakuru twa niku ndakuria matha church ikiri na ahunjari njui thaici matirahura maranjiri kwa sadi oko ni marenda ati manjie ndoragire ngoka ndagathutia ati ndirateithia Ngai muno ndirateithia maguta ati ndirateithia Ngai de oko ni mekonda ngamero makanjie ndauragira ngoka ndagathutia we maguta makuru ni makurathima ni ndirikiri makwa ti maukaranga karati nona ndirumanaga asa ni kurathima rurimi rwaku ni rwa kurathima rurimi rwakwa ni rwa kurathima Karanja na ndina andu manginjorera na ma witness ni ndire like cussing tongue ati ungiroharagana ungirothira no ndire rurimi rwakwa rutiretikira kuga uguo na ndigetikira kuga uguo tondu ucio tigwa muronya muritwo niguo ni Ngai nyendaga acio marumitwo ngamarathima na kigai akandathima ona mundu wa kirumi makoro machapite reke ngwira auja marumanaga makoro monete rukungu tondu riu thiini githima kiria githini wa keri from the abundance of the heart the mouth speaketh githima kiria githini wa keri nikio kiumururukaga na guku thiini gioka na iguru tungenda kumenya Ngugi wa Karanja uri hana mundu ana thiini wa Karanja wa Ngugi tukura the outer person tondu ngikiona na kuona ku thiini no noguo hana wake ngogo tukamenya na mundu ndari uru wa ngoro no tungiona ni wambia kuhunyuka uguo we tugwiciria maundu mengi matatu tondu ahunjia makacagi they cannot afford the blessings matigona kirathimo tondu ithima iria cie thiini wao ti thima cia thayu ndugikona githima kina mai mega na maruru at the same time sasa itingetukana itigutukana niki no ngina either uyo kana uhore ndungituka ati narathima at the same time gwa kasi no ni ndi rurimi rwa gukasi ni kurathima ndathimaga ni na mundu angihitiria muno ahitirie jigue ngoro uru juga Ngai ndahera mehia make nyambagia kwera mehia make nigetha Ngai andware the next level tondu ngikorwo wina urure wa ngoro Karanja muraikora uka kurathima akora kengita kiu gia gukorwo wina uru wa ngoro ndungiona kirathimo ukuhunyuka Nga ukwera rukungu urika ngari uo bara uhoya lift Ngai ndangigwitikiria wone uguo ndungiona kirathimo uguo so uhoro cio wa gukasi ni nduri thiini wakwa ni kurathima ni urahunjia acirika kwa ni moi ni ona mundu angimore tondu acirika mo mana ndeto nyingi muno angabunja rigitharia angadero agakorogoco ni ndiuga Ngai ndamatigira bara yakwa ndamitigira Ngai na ndamarekera tondu ni ndingiota kumahurira ngimwande matware gwa cibuka na ndimatandike tondu ni njikite ngina karate ndikite karate ndikite karate riu nona riu ndingikira o gugitema mundu na karate no anyita no tutietirwo ku cast twetirwo kurathima riu ni gukwiraga hindi ministry kembia ni kuri mathina maingi muna ndaugite gwo hindi ingi na witike ndukorwo wi muingi ndukorwo wi muingi mundu akiambia kanitha tondu haragia horo wa maundu irrelevant iyo ndu nene utwekura ikoima you see na hindi yore muri acirika taya tana ukamera ndirona ni ngagia ngari ni ngagia gikanitha kinene hindi muri acirikana
eni twari acirikau ana nigetha witikio wa andu ayo kure we wambagia nawe ukambia kumera indi uraunjiria andu anari uhunja wanuka nginya ukora mimero ukambira thiini wa ritura tondu we thiini wa thi ya kirori ndrona aya ana onaga ngiri ta ithando riu waragia guthukite ukaguthuka ukianagira tondu wina you have faith tondu witikio nigo tuturagia riu ri in fact ona mikire cia mana moriro itikoragwo ciho tondu riu ri be kindu gitagwo we training ni igoiga riracongwo nigetha muthingi urugame ugu na andu ingi matiahunjingi matiambagia ona orona mena mataito maretwo maiti gutire mundu ambagia na mbeca matikana kuhenie mundu ambagia thi na ndiara mundu athia aco akagaruruka ona uguo urega marigete kwambiriria mundu akiambiria huriro iratu niki no hakija handu mbeca toingiha akahuriro iratu security turathi arahuriro ni no iyo ya sirika mamuhurire niki kari wewe nigetha matapa anointing anointing ya kiriu turine atiriri Jesu ite tu athambagia andu maguru riu ri mandiko mariga uthamaki wa iguru ni mundu uria kwinyita mwana nona riu matirenjia ni maiti no igua atiriri Jesu no athambanagia maguru we batingetiga guthambia mundu aya gwakwa ndithambanagia gwakwa ndibanda guthambia andu maguru ni ngoragwo maybe once in a year ndi mathambagia riu twi haria ri acirika makoragwo matikorwo magwitikitie igana kwa igana makoragwo magwitikitie kiasi tu tondu matiramenya kana wi muito kana wi mukora kana wi njangiri ya muthemba uriku riu makoragwo magwitikitie marakurora mone kana maundu marara mathia ni mekuhinga riu nao kamera semeni amen sema amen ukaboka uga amen nigetha wamukire amen no ni maramenya utiri kindu ena kana kindu niga kasifu kathaida ina kindu uyu riu hari na mwari urokorwo ibutarukire na gakarokirio riu ngai anjua kurehe magetha ndekira gacati uguo gatari ngina tai uraruta ku ona urekira tai urathi kurarira ba tai ciekira tondu uramenya boi ma ndi handu karanja wa ngugi andugitheirie nguku riu uguo itwaranaga uguo riu ara hapo beginning ri uthi ukiguthaga cabaci na ndengu na kuu bara tondu gutakie na wari ucio munene tondu na ngai we mwenye ndaragutrasigara kwa iganda ndambaga gutra wikigereni-ini ngai ndangikwihokera indo ciake ambaga kuona kana mwito ucio winaguo ni wama kana ni ugweterera toria mundu atirwo uria mwari wa nyina na Ruthu mahikite guku kwa Naomi airitu wa yeri umwe ni athire Ruthu ni watigarire ni watigarire Oprah agithie Oprah ria ayanire kioneki yake gwate riu ri nie muthuri wakwa ni akuire ciana iria ndiramucere ni ciakua na ndarora matumbi maria ndina matingiwa mwana ungi no korwo no njiare no mutigetera makinya thuri akumuhikia uyu akibwira maitu ndiona theri uriti ni gutheca uyu akimura ngai wakwa akorwo ngai wakwa kuria ugathie no kuo ngathie na kuria guothe ugatura nikuo ngatura bururi ugatumwo ni ngai nikuo ngatura kirathimo ni kiri process kirathimo ni kiri gweterera mundu etoka ranja kirathimo ni kiri process ti ati uke umuthi ona kwa ngai atwamukire kirathimo muthi ngai Ibrahim araikaria 90 miaka igana rimwe rirahingirio kioneki kiria iritwo ni ngai so ni ndwe haria kanitha-ini ndia mbera maundu na ndikona na ndi muguru ndiramberera maundu kono na ndigua wega mbeci ti ukiambararia witikio kamera mukuindu kana ngari ni mukugia nyumba ni mukugia migunda ndona mukirathimo ndona mukiambarara twimeni twithima mwiranĩri wa ngari onake ndarĩ mwiranĩri wa ngari rĩ gĩtende kĩnja ĩndĩ ũkorwo hana mũitĩrĩro njirabu kwĩnja ũkoragwo ũnjũkĩire na maguta koguo matiranyita ngothi yani ni process ndu mutumia umwe ri one of the ladies era magiukite tondu ndiakihunjagia hindi mitandao-ini ri na ndari na gatara mari na macini ni ndi muhuri wa ndarama ndukanjoya uguo uranjoya ingibitua kumigutha uguo ngai haruka mundu tondu ndi mundu akiambia mathina mari matuma mundu bana muhunjia wothe akoragwo hambu mambagia na ndarama ngina urona nene maratengererwo ni andu thigari magana mana gotire mundu ambagia na iguru mutindu himbagwo na iguru ambagio na thi mambagia hau makariganirwo mwito habo beginning hara mundu ambiriirie pride kama ingira ngai akehera uguo matigairwo atigwo na sarakasi riu atigwo na ciama na modulu icio araringa no kwa muda wendi hato ona thikũ ici marendia ngina muthwa he munjo rendia muthwa waki nigetha ugekirwo gabakuri ugathi uthi uri thu ciaku
Twendeirie indoi indo ciendetio ungi muhu ungi maguta matawa ungi maguta ngamba barathia ngamba ndu akui menderio kondomu ya hara kinyete ukira andu baritumagirwo nguo ri kanitha ni uguruki wa ngoma uguruki wa saitani ni ndigika mauta macio teach them the word of God mabundithie kiugo kia Ngai no ndegwire wa mabundithie they will be wa mabundithie kiugo kia Ngai mekoro mena muthingi ona hingo ya hukanio matikagwa tondu he andu mandiko migita atiriri ati mwaki umwe wa nyumba kwari na akima nona ati umwe agiaka nyumba muthanga iguru ucio ungi akenja muthingi wari muriku na akenyithania igana ihi uguo ria ihukanio ciokire uyu wakite na muthanga igikatia ikigwa uyu ungi nyumba yake ikirugama uguo the foundation that you pastors you are supposed to lay for your members teach them the word of God mabundithie kiugo kia Ngai nigetha ria woka bara na hukanio ni makahota gwitiria na kurugama na mabundithie kuhoya yes tondu bara no iriukaga bara ta ndaima no ndiramenya he njetereire ona inde ndaima no haria njetereire kale kwa ngugi wa karanja ni ambire gutonga rekira thuti ndinekira ndoka kwa ngugi wa karanja ni haria tu rimwe ndwine maundu mangi no Ngai ningi ona ngikionera haha ri kai ndirokite guku numu na ndirokite ndathimo guku ndirokite kurumwo na guku ni kwina kirathimo guku riu no anyita uguo munjia aragia uhoro wa maundu tondu revelation iraiga Paulo akiuga maundu matari ho tukamatua tameho uguo na munjia akiambia foundation yake ahunjagia maundu matari haha ona akenda ri ngari iyo no ni ararekereria tondu thiini wa thi yake roho riu ngirekereria ndo ndari muharu ri ngiuga prophecy no mundu no ngina umethingatithie na kindu nigetha ndikaiywo ni ngoma no ajita riu ngiuga prophecy ungikimitiga an open prophecy ni yoyagwo ngimera o mundu 500 ni mari no mone arutire akiruta agitengeria mathabahu ida moire ngina-ini uikona munjia athini ta indiro menya no itingi othe ni aneana guku urore guku ndi muigu ane ari te indo ciothe gutiki ndu atigitie na indio ruri yurite thithindo ngimura rakabo setire ba kumurathimithia akiharagana tuikaragira mahiga actually ashirikana ikuru ni moyo tuikaragira mahiga ngaiga mahiga kothi 1 2 3 ngaiga ngaraga ikunia riu na indiga ibada muno tondu maikarira uguo ndinairaga tondu ndiga riu ndienda kuiga ibada muno iga ni ndaga muno riu na ituigire gakunia ka naironi riu ngimura Ngai anjira atiriri utare thiku 7 days Ngai wa Jakubu eguku na ndi ugutungana nake amen igirira hau mathabahu-ini hindi ndari altar ya mura ni kanjui neno ndiona yaria mandika kuria cirika bandikaga ona ngiaria haya andu mandika tundu tiaria kwandika noted prophecy ndiakiandikwo maundu maria Ngai wa ndungataria akimaiga aru mwari uyu ri ndahonokete ati guhonokio cio wakurikira ati ndiagu ati agithoma Bible no ni ari mundu mwaganu uguo ndamuthima uguo na Ngai ndona gatari andu aria either endagia kirabu or sort of riu ri na ria ngatu mathina ageragira riu magana matano igira ri aigira nigetha etikie Ngai wako ni ekuhingia ngira maguta kuringa maguta nigetha riu undu uyu uratio ndugakeiyo ni ngoma ngimuigira maguta uguo ona muroro uguo rero ni kwa noito ni kwa murwa atuike pasa riu maguta maranjururuka ruhi rwakwa no rukire runene uguo ndamonda kiguta ndaitiriria uguo ri ngimura riu ibada ri yarika riu o mundu airuke kuria kumite ndiikara racirika ha kanitha-ini akiinuka ni ne ngurika ndaratha ndikurikana ni ndathite riu ri tutire Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday ndigukira ko ndaruka kanitha tene muno very early in the morning. Oh Jesus, I thank you for the whole week kuretwo umenyereire mwathani Ngai ukuretwo mwega ni muhunja ngutherithia ku no ngino therithia kigongo no therithia nigetha wite ndohorithia cirika kuria bohetwo micii ndatwa muraika wa mituki muraika wa ambulance ya mohore abarehete amaguthuria moke na mihothi Ngai ndukareke gutirwo muthi
matigatire Ngai ndarega roho wa makũmbũri Ngai ndahoya cirika moke na makũmbũri mũndũ aregagira hau hau njauga magĩthikane matithiate gati gwĩka ũndũ ũngĩ nĩ kũregana na maũndũ ndarega roho wa mang'ũrig'ũri Ngai ndarega roho wa makũmbũri Mwathani hiũhia nyarĩrĩ ciao na makuĩte nginya mĩtu ya ngano moke mandathime Ngai basi au jatu thiawe kana rũcinĩ kuohorithia mũndũ wĩna ngoro nditũ na kĩng'otore Mwathani ndamuohorithia Ngai roho wa kwĩricio kũgũtĩra kanitha Ngai ndatũma mũraika nĩgetha oke na hey Mwathani nĩ tũrahĩtanĩtie na nyina wake manina nĩ ũrutaga taithira rĩrĩa gũkũ Ngai ndaororoia ngoro yake Ngai ndũkareke atĩrĩa mũtheri Basaida urabũkũ taya na bacĩkĩ rĩu ũgakĩona na thiomi arĩa igwa tandũ marakuga majirani arĩa igwa majirani rĩu gagĩthaithana ũguo nĩ maigua hauja magĩthitene mathiaga gwĩka ũndũ ũngĩ nĩ sarakasi icio mathiaga kana ti sarakasi anga no ta kĩũndũ gĩa gũkĩmohorithia rĩu niĩ ndiagĩkinya nĩ ndĩ haha ũguo mbere haha ũguo ndekĩra kanjũ ya white na mũcibi wa yellow kĩhoya ndawe nĩ hagayanie andũ rĩa ithana hau no nĩ ndĩrakĩhoya rĩu ngĩkomete na hau thĩ nĩ mũraini ũguo ndarĩkia ũguo ndũrĩ gĩtinda ũgĩkombete atĩ ndĩ gũkĩhoya ithe to ngĩrogi gũkĩrore kacirika tondũ mathaa no maragĩthiĩ ndĩkĩrorete thaa ithatũ na kĩndũ gũcũthĩrĩria ũguo rĩngĩona mwarĩ ũrĩa harĩa thutha rĩu mũhunjia uma naha nĩ athiaga na harĩa gũkĩgeithia nĩgetha akĩmere karibu katika ibada ndamũgeithia mwana witũ Ngai agocwo amen ngĩona arora ũguo ngĩmwĩra kwĩna ũru anjĩrie ajira biria ngoro rĩ rũcinĩ taũnyika kwĩna ũru kakwĩ ũru reke ngwĩre stress yamba kũnjĩkĩra hau karanja na tondũ no namuona hena mathĩna rĩ nĩwe atĩ the best nĩwe atĩ rĩu mũciriko rĩngiuga atĩ nĩ gĩtu akĩrora na kũu kĩanja ngĩũri gũkari kĩnjĩkĩte Mwathani rĩu ngiuma na hau ũguo ngĩthi kĩoro ngĩcoka ngamũrora ngarigwo ndini mbaya ndararia angĩ magĩcoka angĩ moke marĩa around 7 tondũ ndakwĩra cika marĩa na ũguo magĩikara hau nĩ tondũ nĩ ndarĩ wa praise and worship nĩ ndĩra worship nĩ ndĩra praise maũndũ mothe nĩ tondũ aya matirĩ na iheo icio rĩu mũtũgĩ atĩrĩrĩ inua Bwana daima we ndaroya ũmenye nĩ ũramũrora ngĩrĩma itirĩ ya mbere rĩu beta rĩu rĩmbo inua Bwana daima usichoke ngoda ndoya moko na nini rĩu bangaigua nyĩmbo nginya nĩ irathira thĩinĩ wakwa rĩu nini irafanya cindue mũkono ngĩmenya nĩngora kũmenya kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mwari ũyũ thĩnĩkire biũ ngĩhunjia ihunjio rĩa mbere tũkĩingĩra kĩgoco rĩu twaingĩra kĩgoco twambagia kugua ũhoro wa testimonies ũmweterere hau rĩu handambia ũkorwo ndaga gũthira ũmũthĩ Ngai nĩngũtũra muoyo tondũ wa rĩtwa rĩaku ndeta na testimony yarĩ wa mbere aciũkire kuma harĩa nginya haha na ngona ararora ũũ ndarenda kũndora arorete ũũ rĩu ngiuga ngĩgĩcoka mũndũ ũyũ arũgama nĩ gũcokocoka na hathua nĩgetha ũmwe ihinda agocwo Ngai arĩ na arĩ ithe witũ ngoro yakwa nĩ njega kuma Sunday ndĩ mũhonoku nĩekĩte ngoro yakwa kana akamĩmenyerera ũguo niĩ na Jesu twĩ ndũgũ na nĩ nyendete Mwathani tondũ no akĩmenyerera na ndĩ na ũgima wa mwĩrĩ no he kaũndũ itaraigua gekĩga na niĩ nyendaga kwaria manatherie ngoro yakwa nĩgetha rĩrĩ ndigakorwo ndĩreka maũndũ marĩa matagĩrĩire nĩ mũrarikana twarirwo tũte 500 tũconnect na ũhoro wa prophecy na ngĩrwo ũhoro wa thikũ 7 Ngai nĩguona Ngai ndirĩ ũndũ nyonete ona ũmwe kwanja handũ ha nyone
ndo ndiraingĩirwo nyũmba ndungata imenyerere we kwaragia ũrĩa Ngai atakwĩrĩte nĩkĩ gĩtũmaga mũhenanie mwenanagia nĩkĩ niĩ ndingĩenda ũrimũ ũcio wa kũhenio mũthenya ũcio wanjĩrĩire ndiraingĩirwo nyũmba ũcio mũthenya ũraugire ngĩmũra tia kwaria mũno tia kwaria mũno mũndũ aragia mũno Ngai ndakarakare akĩnjĩra ndigũkira no gũita ndingĩkira tondu korwo nĩ kĩama ndĩraringĩrwo nĩ ingĩaraha no tondũ ndinona ũndũ rĩ reke njuge na nĩwe wanjĩrĩire thikũ mũgwanja rĩ nĩ nguga ngĩmũra ũndũ na hũthĩra procedure yagĩrĩire akĩnjĩra ũkwendaga ngaugĩre kũ na mandathĩirio haha ndinona ũndũ ndinona ndionete na niĩ ndiaragia maheni nĩ Ngai waku ndĩrenda kũmwĩra mũthi mwarie nake atie kwaragia maheni na nĩ ndathiĩ agĩthikũ kũinũka Kai ndegweterera kĩhunjio yandigĩire buraika ndigĩire ihinda iritũ reke ngũre Karanja mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ akamũratetia kwaria ũguo mbere korwo kwĩna ageni arĩko na ndĩ mũgeni ndĩgo ndĩrokire kwa Ngai na ndirĩ ũndũ ũngĩonete ũmwe ndahenanie nĩkĩ agĩthiĩ rĩu rĩ hakũruma ndũtirĩ tũroka ngitha arutaga wĩra thoko ya taũni arĩa moĩ Naikuru thoko ya ihiga arĩa moĩ Naikuru thoko ĩrĩa ihiga ĩrĩa ndende ndirĩ ndagĩthiaga kũgũra macungwa kũu twaikara kwarĩ Sunday ta thikũ ta ithatũ ũguo ndathiĩ kũgũra macungwa ndathiĩ kũgũra macungwa rĩ ndora nĩ ũkũmũkora kanjũ ndĩkuo gũthiĩ ndĩmũkore Ngai ataneanire moko-inĩ ma Afilisti ndathiĩ kũgũra macungwa rĩ ndamuonera ndĩramuona rĩu ngĩenda gũcenjia njĩra ngĩuga tia gũcenjia njĩra ndũrathaga ũrathaga mahendi ndakũneire mana matano ngĩtua tinia rera ũhoro ũcio nanga mũnabi ũngĩ nĩwe wĩithio na inamerera no nĩ atĩ ndagũtigire mana matano maheni ũyũ aunjia mũrĩ ũngui mũno akiuga ũguo Ngai augire ũguo thoko ihũrĩte ma ndaiguire ndaconoka ndaiguire ndaconoka Karanja Ngai kiuga ũĩ mũgiti onaguo nĩ wakĩonekana Ngai kabangia njĩra kiuga no ndangiuga atĩ ndekwenda ũngui rĩu na atumia mehu nĩ maratheka magekana atĩrĩrĩ magatheka magageithania ũguo cia igũrũ marathekanago makayũria harĩa ũgwĩka atĩa ĩkumĩra thoko kũrũgamĩrĩra hau ona ndagũrire macungwa maki we no ũgũre njonokete ũguo othe andũ nĩ maranyona nĩ ndiĩ we ndathire mũno rĩu rĩ ahunjia matiaga kũrumwo na gũtiaga irumi nĩ nyingĩ mũno nĩ harĩa ahunjia mathagĩtĩkĩra kwaria ona messages na ingĩcoka mũndũ wa prophecy mũndũ ũtarĩ prophecy atige kũratha tondu ũcio accurate prophecy icio iheanagwo the Lord is saying by the time on Wednesday by 3 by 4 akorwo ndũrĩ thirito njega na Ngai tia kũra ma accurate macio nĩ megũgũconora okorwo no amenya kĩmaramari wĩ mbũmbaraya tiga heana ũndũ ũramenya nĩ Ngai ugĩte tondu prophecy icio andũ maheanaga nĩcio itũmaga nginya andũ mambĩrĩrie kũbaitwo we mwĩre Ngai nĩ akonekana na ndũgakeri hau no kuga Ngai ũrauga ũrĩa Ngai ataugĩte nĩ ũgũconoka so that is one scenario and there are so many scenario nĩ ũnjĩrire ngwĩre kana ndĩ ndaruma nĩ wahũthio handũ kũhũthio nĩ hũthĩtio Karanja kwanza ona kabaingia mbere-inĩ hau tũgetwo kanitha mũna Naikuru kũndũ gwĩtagwo Kĩratina nĩ mũĩ Kĩratina rĩa Naikuru nĩ mũĩ ũhoro wa Kĩratina kwarĩ na kĩũngano kĩũngano gĩkĩ rĩ conference na mũritũ gatĩ kau nĩ karathiĩ na thĩ ndĩrarĩ mĩhothi niĩ ndĩra mĩhothi ũrĩithia kera ciothe ciaimĩra rĩu rĩ conference cia hunjia rĩ irĩ mathĩna maingĩ mũno reke ngwĩre Karanja irĩ mathĩna maingĩ rĩu oetwo kĩhunjio no nginya ũthiĩ angĩkorwo nĩ kwenda gũikara harĩa mbere ti o kuga nĩ ũrĩa ũgũkorwo wĩkĩrĩte ũgĩkorwo na gathuti kega ta kena Prophet Peter ona tũkũtinda ũkĩmera wĩ prophet nĩ marona ĩno ici nĩ gũkwarĩrĩria wonaga aca nĩ akũnyita guoko na yandĩkĩtwo preserved gĩtĩ ũgaikarĩrio hau ona ũtarĩ na Bibilia nĩ marona ĩno nĩ ndungata na nĩ njitĩrie maguta no ngĩthiĩ ũguo ũtarĩ ũguo kaũndũ gatarĩ kega niĩ ndiamenya atĩ kũndũ kũu kwĩna nĩ mũtumia mwarĩ na gĩthomo ndiamenya nĩ etanĩte andũ aingĩ ũguo nĩ etĩte andũ aingĩ ũguo ahunjia niĩ rĩ nĩ arani recognize no andũ ame ku matinjo matikũĩ acirika ke matinjo no mũtungati mwene nĩ anjũĩ
Economy we ndungata na we mwamure ndi Ngai we na ite cia unja ukehambe uyurite ogwo niire na ngoma ciakwa cia kunjarira ri ngiuga tondu ndi muhunjia ri ibatanjikane nako ndi ora ndi na thuti ngithie haya riu uyu rero kirere riu umenya kwina ngina makamera ta maya meguku ndiagioka uguo ndeko uguo tondu ndamya ndi muhunjia ona ni agwetire augire Pastor Peter tia wikara hauza we ndungata ya Ngai riu ni umwe wari okiririo nigetha njikare riu uyu ri agane mena uyu acoyo uroke uyu andeheri mena garage no wikarire tha na kiaga ni dikoni aga no atongoria ku ukira muhunjia ona ndaraigua taraigua gikuyu aikanite Kai mareke ngwire riu mareke na were ukirire njukiria twumire kurathwa ndundita ukiririo uyu oi karete aikaze kirigo Kai mwathani karete kurathie akimura ria keri ukirira ndungata Ngai amuriruka ona ni ndio andi ndungata Ngai tikigira tubaujagira gite ndugamete ha na kuihurite wandu na hara zone mandu era hau tondu enda kuna kigongo ndacokeri ngigicoka na kuria thutha tunokete ngire maguta ni mahiukio kuota ndi athio maguta ni ndagutika no na ni ndari na gacaita ndiekirite ta muhunjia ndekirite uguo kiundu kitari kia gicwara ni kwarugitwo kwari kuruge conference igithio uguo ndi hinyiririkite ndigwa ka kindu kiranjira umuthie toka gwende nyumba umuthie uguo ndi na ihinda ria kuguku no ngiuga ati ndaima ri andu mekora ndauma tondu ndinokirugite ni mutumia uri haya ni itagwo self service ahunjia makoda self service ahunjia ni merete self service mundu ekire tondu ahunjia ni megukas ukuregerio kirumi kia ndira niki ungia kumurora wa gatagate ndi ukureke kirumi kia ndira kafe ikirire ikire rigetha ri uriendaga tondu ahunjia be undu njingi buru cia ngoma ona angira kana ni ukuona uru na andu amwitariria icakuri-ini ri ndureke ikirire riu kwa self service na ni tondu ona ndingiambire kuingira kuria ofisi ya andu mararirira tondu nona riu ni ona haria mbere ndigwikite atia riu na murango wa hunjia ukorwo we separate niona ndirietikia bado ni haria munju akarwo ataitikitie ndirietikia bado ndio mwamure tondu ndina mathina maingi arata mundu muruti wa ira kwa ngoma mathie ndokire ngitongirwo ndukethambe moko tondu hunjia mararirira ku ngenda kuria ni mearire ite kuria karumu kau riu ngigethamba moko karanja ndi njoke ndi kamure ri no akora ndikunyua ndari njanjuire thubu andu ha irio niki cihurirwo ciathira sabuza ndi mundu arekirira kimandika kiria arenda tugukutuothera nyamu tuothe riu matigetie matari ruti ma guko na ngingo ngigora ndi orokorwo ndira maguta maingi ndikuria ngingo na mitari kuria ici ni ngugera maundu maritu muno ndikuria ngingo enda ngingo ndikuria ngingo ni ndikuhinja ringi ndarega ngina ningi citiga hau riu ndo tuminjugo na gathubu na gakuota ga cabaci ahunjia marakura ni mageragira maundu maingi muno muhunjia aria mathire mbere ore mathire mbere togo makirire kirimu kia kamucere maria karia kiegara tu cabaci uguo ngigakinyirirwo riu na ni ndikirona guku thutha ri githe ndukura ni bururi munene muno ni itura iraya muno ndakuria nguku ni ireirwo ciothe ciare riu no marakorire magikaga tu thikio kara ewe hunjagia ku kamera gospel atukamera kabulia kuboria atia we na stress cia kwa ngoma nduko wabera ministry bakoria atia aibete otore arire ngukwalire hata kirire nguko yothe ngima au ti gukoragwo guo riu ri ndona rigo ndaingira na gathani gakwa riu ri ni ndiraconoka tondu nona riu mena makarira ri andu anene riu cio banjuria ati ugire unjagia ko ukibwira ngibara hunjagia na hau rangaranga na ni njwende wa ukora ndiwe kanitha yaku ngibara na hau kianda ni uri kamenya ni tikanitha munene kirutanĩria no rugame na ũtheru no thingu Ngai ndegwa Ngai wena cirika taigana ũguo hau nĩ moragia mũndũ icio wena cirika taigana ũguo ngĩmwĩra mũgwanja
kenda karugendo ga gugithianga tandungata mugwanja miaka idare unjite idare igana atia ndathie mwaka ibara no kugeria na ikuru ne kurito muno oguo wihinge kurenda kunjua no uranjira gatangi gake gatakahana kakameka yora ndehingaga ndengihinga ucio ndangihinga na ndera wihinge ndehinge muno njethe thio wa Ngai nigetha ng'ondu ciuke kurito muno na ikuru kurenda mundu wiiguite uikare ukihoya muno na rire na gatuthi piki na ni ngingo haha angi nwe meroreire riu ato githeka unjire mathekagira mundu mathekaga uguo ni gutoria mbara icio ni gutoria na mathimu manene nyonaga thimu yakwa ri gatururi ndikakundikire handingira kaume riri na hau riri kura rio riuma midio nafungulia wewe ile masara nataka si kulie mbele ya watu onekane mbele ya watu tururi yako kira ndinde kuingulia ria ndirenda so ni humiliation icio ndageriria maundu macio nimo ndanagira magu tumago yakwa iname yes mutungatiri ndeto cia kwitithira akawe ndoretio rukungu nie maundu marĩa nyonete Karanja reke ngwira niki itaconokaga na nie nginya ta muthigari wita-ini ria mbara uti mundu nginyi na ngurie kiuria yatumia aremeragwo ni maandamaga mutungatiri tigo uria watuheire ati moka kuhe mundu na njira ya gugirikia mageri-ini na ba nene arumiriri ya maroka kanitha-ini batikorwo mokite ati gwetha muoyo aca twakwira uguo kwina andu angi mokite ni tondu wa maundu mangi. I've been in the ministry for the past 15 years. 15 years? Yes. Nuonete maundu na iundu? Maundu na iundu. Thimu ino ngikunengera ngina acirika andu aingi ona andu yani ona maroka ngina huduma. Riu mundu agikwira atiri hey I love you etagwa ta mouth gap ti thenya akinyire kuri wokuona ngina thenya bina thenya thaka this taruni by the way ni ona TikTok yako na ndimoi rimwe niko na kindu gitagwo open forum ya kwaria riu twaria open itekuba ni ndathaga ndi kurathira hindi mo tondu nduri wetike ndi prophet ndakurathira ndi ukura mwaka wa 2023 thindi wa etwa Jesus Kristo in Jesus name ndugikorwo rakira atumia acio andu athini nyumba cia tondu nikoretwo weka nyumba nikora ngigubuata ndwezi ndigubuataga ngubuataga mundo okorwo kuri page itangenda kuma niyo yaku kaundu gothe wekira kaganu ngoragwo ngiona weka kaundu kega ndi nyonaga no gatuhoera tutikore muno nduona ni hoyaga ni ugaga nyitirira mwanake ndakore muno ni njugaga mwathani tondu uria ngugi wa Karanja ena thu nyingi na ni arendo ni atumia ngina mena mbeca na andu mena makanyenda ku niguo ndiraiguitheka thiini wakwa namwe makienjiraga gataga ndi uria ugikara nako ati barona ni mena gata wikinya February ndigakorwo nako gekorwo githite niko marenda guta followers da guthaitha na ritwa ria Jehova Ngai muriithi wa Isiraeli tigaikare hau ni kare no teithio wako waija ndungimona maraka appreciate magathurite riu ndi guikangena hani ugu acirika matigucoka kuhotha tondu mekoreka ari turabothaire arandora itari bihothi urite turabothaire arandora wa ngura arora uria ndorete riu munja nagire guikara uguo munja agirire ithi uguo igacoka getha munene urehinga ikaimbogo tondu mugure ni atigire kuhiga ru yani aria benda ndede kandu comment ndakanio ndikanekore na muthenya umwe bata ni urigi kwa device tondu ni ndigutumwo ni au thibire kuwa Karanja gata kau tuigua gatwira kwa satheka atiga kaida indo Riu ndukeheria kire gituma andu makurugirire wicirite ati no reguna ni ndu kungi bakwirite bakwirite ii ni maundu maingi mangi ni gukuma ndi makumaga ati ga sex eyes anga tu lips twa Karanja kagwa riu yari mwathani muthuri wene Torio toka ibilisi ngoma no ngona ati ni gukwenda makwende I know they are genuinely loving us na riu undu mwe menyete about this page andu matirio hinga guku tutiendaga ni ndo maundu mangi kwaria ndathira aca makinjira riu maranjira ati maingira inbox yakwa twaririe oguo maundu macio nimo turenda nimo matukenagia in fact tumera we don't judge people and tuthire hypocrite tondu andu matuke iyo itagwa atia hypocritical igithugu ngibita atia tigadayo gutuika hypocrite ni cingirite stories
mwaganu uyu ndio kwa ndakuga aremwo no riu Kristo ri atakiri waganu. It is there for a purpose. Itikira gutia tuguta rurari na thoroko tuingi ewe ndwaigua horo uri hana andu ladies era kwina shortage ya arome actually riu ladies ne menda mundurume muhonoku mundu responsible mundu agetia nake you see riu ni nyonaga ingi uri arakorora kina magira ukambenya uyu ngaragu ya muthembe ya Israeli iburete di ba matoba ajira ati di maingira kererio wenda ikaingire gwandu era nduma ingi kuria weke digitiga ngina mutu darate ya maguta ndia kore ngoro na open forum ni nda kuigua ona Jesu ni aragarutwo ndia tutaire nyumuthi na kuri andu maguga ati oro wakwa riu ndirani ndiari na undu ucio Jesu agaikara gikaro na arutwo akamera twaire nyumuthi na ku andu moigaga ati maguga ni ndio magwa we Elija magwa Johana mubatithania angi magwitaga ndake Petro akibura wende we Kristo nake inyui na inyui hau ni Petro acokire wende we Kristo uri atwerirwo ni agoka ndi ndo nake akiro indi wega ni tondu wa kumenya uguo ndaka kanitha iguru ria no ni thoma Biblia ndo ndetikia imono uhoro ucio nduguraririo ribwirira thakame ni tondu uguo ni roho mutheru kumuririe na ni undu uguo ni ndaka kanitha iguru ria nguraku ni gukako kanitha munene na murumu hau niho ona hingo ciakuo hau niho Paulo ahereirwo kanitha hau niho ahereirwo no anyita riu uguo na bana na moka macuthiriirio uguo makarwa to ahunjano ni ndia kuri na maganite ona kuri marakoma na cirika gukigongona ini ithe ni mofune ngai wa njira riu na bana ni maroka ni makwa magathimaniria ona uguo kugwa imeni orona aragucuthiriirio uguo ararora kana he undu kungiuka na ungikorwo nduri serious na rugamite ri ni ukugwa na cirika ni gukoma nao na nderia hunja ndiramera atiriri uhoro wa kwasa we ta pastor guthie kuhangia cirika ti wega tiga ndungeikia kiuruta kiikagia riko gikahia giciete no utheri ati giathigacua hau gikahia gigacura I don't hug my members ndira kumahagi na kuigirira cirika moko tia gukorwo na body contact na cirika no anyita ati arakura dad tondu taru kanitha ici ciukite cia kisasa cia andu a level yakwa ri oh man of God I've missed you the whole week aikara hau ati uguo hatiri ngai hau ni uguthira tunyana tuya ha ni uguthira ndona camutema wiro uyu withu nyingi na ru daimon ra hunja magwana nekio mbere baite kuhura ru matirahura utagwo na immorality na besha immorality money bed of immoralities waga bed of immoralities money na mutumia no akugwithia na mbeca na ikyo ndagwire uraragwire ngira na 50 atumia ingera magwithagia andu aba gwikiria bia ahunjia matiko na mbeca makiambiriria mwanjo wahunjia matiko na mbeca aba gwikia ta 200,000 ona ndio kura ni arenda mukome akura ndenda kurugamirira TV orahunjia ku ni kurugamirira ati ya guthinie nengera bill pay bill de wanda akwira uko ni thuti tondu ahunjia ingi matikire thuti ingi ao makiambia ndakugurira thuti iratu ciaku ndakugurira na riu ona ukiaria na mundu ungi urarugama nawe ona no yuka kanitha enda go pay attention no ukihunjia mahunjio thiini wa kiunjio kia revelation ukamwikira wa ngari tiga ni wa ngari ngai akurathime wa ngari mam urathimo muno uikare ni mera mundu rukoraga kanitha ucio nduri rungura reverend apostle Peter we rungura wa ngari tondu cio thesi anjo kanitha ndi wa ngari wa komugweta ni ukuonda no ngino ri mugweta na komugweta enda na thimu hana thimu ya muhunjia korwo ha akwandikira na ugwete mu tondu nyina atumia marahura kanitha eno yaku wa kugweta ni ukuonda to ibada ethire riu no ngino mugwete no uri ukuhutia giki gitugi uyu uri ukuhutia giki guthira nambia ko market territory riu kwina miaka iku no ngina ikoro kimukiraga cover uikero kimugwetaga nigetha ngoro yake tona yake yaku na ile 200,000 wiki days ri itongi no mugwete riu handu hunjoro wa revelation na Johana na Mariko ri wangari ungitara ate muhunjia fati kuririte ate na Kristo rely on God
Rely on God not men. Cast is who trust in human being. Tiga kwiriti ku trust mutumia ucio ni mundu. Ni Jeremiah 17. Kogwatwo ni kini mundu yoka mundu wathi. Tondu wa muhoka yangikua. Iwe ndiramenya niku. Jeremiah 17 muhoro ithano. Ugituike pastor ya mothio nawe. Maundu mau ndiguureirio ribwirira thakame. Ndiro kugurira rugura gwakwa kanitha ndi ukamba kwa mufia. Haya riu he father kwa sawa gadite nderi uri mundu ndimukandie mundu na ndikumugweta. Yakomete arahirie mutumia ungi ihu. Ndio ndaritio cia hujia cia father ndoka kwaria next week tigo gorandora. Deure don't worship any human being. Nduka worship mutumia ucio ni mundu. Kota ngitikia Ngai ucio heta mutumia ucio mbeca akuhe. Seek the face. Mandiko umathe uthingu wa Ngai mbere na uthamaki wake indo icio ingi ni gukuongerera na ikonda kuriri ndukanyonage kaharambe ha rira ngarehe kandi ugo mutikananjangire na 10 ikae ona ngari ona kanyumbe ya Ngai athe andu ni matho ni Ngai na nyua huje muti ukorwo mwe greedy. We are so much greedy. We are so much greedy. Stay your level. Mundu ikare level yake no anyita na no ngina ambia hari athi wambiriria hari athi Ngai ukage kwambararagia hindi mwe karanja ri tukirikiria ri ni ndiratu cia goro na Ngai ni ndathimeria iratu cia goro na ndiukwena ni cia mbia cigana na tikie mwende iratu nyingi kigoco kanitha-ini kuria gwakwa ri twagocaga na gatarama ni kigoco kiarama muno ni kindu ra level ingi iguru riu tukigoca ri muhunjia umwe kwa ndamutira hunjia kijana no nyende uriuka kuhunjia gwakwa angiuka kuhunjia kijana tondu roho iguku no gwe kuria gwakwa ni gwa gatarama andu aria thiku ndauriri gwithi njega muno kuraya ma icio njigua no icio no itumia ngurumirire Paulo ndekire kanitha wa Filipi ngithi kanitha gwake karatu karari na kodagurite mutumba ka magana matatu Deure no amya riu ni ndani ndetwo kwari na hujia tere makiro mahujia ri na ningirwo nduka mehujie ni ne hujia ni more of evangelism. I love evangelism and prophecy. That is my lineage. Hey, nego kiuje kire kihujagio andu makarugama ndikiendete muno mutuika vibrant mundu ari mwito wake ange magitua njirist ange arimu uguo no mbere anyite no muthi ona ndetwo kuja nyamba kugocithia ndagwa kugocithia nigetha ni breakthrough yako yuka through praise uthamaki wa Ngai uharuruke tondu kunjiria andu uthamaki wa Ngai utokite ukora urahunjia na andu ne macungire kwa amusha huyo jirani yako mwagirie maji yedi kuhunjia guo ndigithe igoco icio teka uguo igoco ithatu no riu gikia muico ndaini rwimbo nyerete muno Paulo andikire kanitha wa Filipi ngiina uguo ri ngigua kiratu kio kia mbere uri kihautha Gosete go kiwa kikoro ko de kwa gutha ngiri uri kigatwa kuro kugutha ngitha ni coro ya umana ugwika atia riu coro ni imana ino ngira ngiona ni anja kungeuka ukiuga ati bwathani wa kunjororithia kuria thi uria aratonya hatheru wa mbura iratu ciaku ona ngoma ona wi kindu kiuru riu ndi thimwe ndarugana utondu ndugaga muno ri ni ukuruga ringi riu ngihora volume kiratu ni kiumanire ndira haria no o pastor au kunake ni notice ajire ruta ngida ruta wige hau kando man of God ruta ndafosirwo ndute gicokia na una matiramenya no ni amenya no ni ndirona areka uguo areka uguo ngombe ari gutheka aratheka tondu ari guthekera arathekerera yuga injiri rogire ona kwa Ngai ona mundu ati rugi ndafosirwo njaje ngira kiunjo tondu riri roweru wa kumenya ugi mbere ya inya urahunjia na iratu gwika ati arakihinga ndikiheire ndahunjire horo wa thama eri no rio ti ari the message ru ngimera eri ruta iratu ru makanyora ndire ya thama we kande ndo ina inya muso na keiga gikihia aliambiwa na Mungu mahali amekanyanga ni patakatifu akiruta iratu ciake Ngai arogocwo okaruta iratu itikire haria marakiona ndire na iratu riu andu magwaga amen ne no ngamenya gathina kana ndina ko nowe mwathani riu iratu ciathire gutumithio rio ukihunjagia riu utuko karanja uri yaki niki uririe gia guthukira gwi bundu iratu koragwo gituma utuko kai ndo kari kwari utuko
wakiri utuko ndiakora ni kesha ukorora ko ndungata ndogwetera gukie kana umbuke ogo uri mathagu riu ri ni maundu maingi magiconoko iratu ni ciumanire riu Ngai nake ndarandora riu ngarigwo kina kiratuma irambukira guka kanitha-ini maundu maritu muno ugathi handu taru ugathi handu igongona ringi ta mathiko-ini hau uguo ukona ni kwahothwa cirikano no marenda gukinyira mbeca cia mutungatiri iria ikuhothirwo riu wekora situation iteyo indi ngithikanite kaniko kambo icio ndugatwe nyingi akarero ya muici ngitukaria next time ngathikanite kaburi ka kuria tirangata gwita gwatia kaburi ka Naikuru ka Kianda cemetery ya Naikuru Kianda na riu haha ri ndigwitoretwo hunjie uyu waku ati wa kanitha gwakwa ni uria mwiragwo he muhunjia uyu ngithikana guku itura riri ngirwe he andu mundu wa guthikana ni uguthikana no ndathurite guthikanira andu matari acirika ucio agithaitha muno akinjira uyu uko tuthikire mundu ngiwa ni sawa ngikenywa nguo cia mathiko ngwire mundu agithikanaga nacio ndiagikenywa nguo ni ngithike hunjia wega muno ngihunjia kiu kiari kia muno andu acio na ingi ni amungikia ngimene maragucia bangi na Rastafari ni ingi muno ni maraiga imenu amera mathani agocwo acio menda ukamanyita na kigoco mendete kigoco ti kutu kimera amedi watu akunjo ni guthimazia miti-ini nako no kigoco ni moka makatika go ngira nyimbo ciao cibonaga mareko ngauga atiri guku ri kai bajuete bosa ndikire guku uguo unastahili kuabudiwa mareko gikidono ici tiratwara na nyimbo gutirathia mwathani control yaku Ngai guku gutirathira gwa kompletwo macini mareko gikira ngina magathi chini kwa chini no worship tirwa icio ndirwa guthathaia kwenda tunaimba bachara hiyo riu ndagujia ri ngetia muhothi mundu abagira muhothi nigetha ucoketie wa family no that nigetha ngui ici wikite ni mundu ekwaga thabuni na nginengero irutia kihotho ti nake horaga cia hora muhothi nginengera acio na ndite mundu akanitha gwakwa tondu ndiendaga maundu macio maingi riu ndakina mihothi iri eno wa family no wa ndungata na tondu mathiko ma cement nduthia kuria kwa andu acio ningi mujo ndwagire kuria mucio wa family thiuria kanyama na ufara ndatwetwo ni ngari ya murata wakwa na urathimo acoka wa PC haria Nema PC urathimo andu aita ngari gitagwo Volkswagen he makari macio riu ndacenjagiria nguo cia gukithikana ngikira nguo ici ingi haya uyu ngimura riu ri kwenda guthie tondu ri handu nguthia ni kwenda riu ukinjohore yo wajite ni wina mihothi akijara ni uguo bae ngimura wakijira ngithi atia kamunyore akaburure kijira ni uru muno gukua mbia cia mathiko rwagiriire ngindwona nego are muiretu rwana gwatigwo mwana munini kahunja mutaritha we muhunja we ndungirumana we muhunja ndungiaria uru tondu andu bagukurire maitho ni bararora bonde kandi uroya ngimuraithi ndigwetirie maita mere nigetha uyu mwene wakwa na icio ingine cia gwaku akioko ni gukunenga no ngureire tu tunini tondu uyu waku wa main wari muingi ngimura icio ni cia family ikio ni cia murani ugo gatune ri ni ka family akabururi niko ka muthinjiri kijasa ni vibaya usibebe si vizuri kubeba pesa mahali ya matanga ni uru muno ndio na gwatiwa mwana munini ni rabatara ureri akoro kimura muhothi kai ni mukugwato ni kirumi akuna rana gutiri kirumi tondu na Ngai arona atiriri mwana we aririra kuno na ari singo matha ndukiringo ni tha mutungatiri onawe kimutara kiaritio gukai ni ngukiheo kia guthikana na ndikuwi ndimuri ikagai wega hingo ciothe hindi ria njageru ria tari njageru tondu guthikanirwo ri kiara andu ni mathiko ma cemently gutikaragwo hau na andu mathiete kwa kurikia guikia tiri andu makoma kidispass undigetwo na andu meha na Rastafari wenda bakufia na ni oru Naikuru andu ni oru muno acio mera tukufia twara ira ngimenya kuigira thira ni ngutinangio riu acio kwani kuna goli
Pasi kwani kuna goli hapo ama ni aje? Nimera gutire no ndo hakuna kitu baya. Ni kuongea kidogo. Ndio ndigwa ati Ngai asa mwatha ni ahuthira muno. Mundu ni agutekera advantage. Ndagikura wira uria mutheru wa Ngai ndaneire. Nana mubuto wa black. Kwanza asiguthire wa ndina ndona kamunyore ka buru keyoete thutha. Ndainukire oguo. Hindi ndathire oguo ngiuga hindi ingi prophet ono koti maite ndagathikana mathiko ta macio hindi ingi ndietekire ndithia mathiko ma muthemba ucio na hata kama nitaenda lazima niulize Mungu matiahire kindu na ndathinire muno kaburi kana ikuru kaburi gake keru kongoro ingi muno butu thomire hana wa njere yakone iritu guku ndire kindu ndaithukirie kimenya uthamaki wa iguru hindi ria karubeta gakauho kuria maroho mandu aria theru mathia ne ngacamania na Ngai turikireria gutungire horo riu no burahe andu horo ria bwega no turama o conclude na kuga atia gukoni kuga atiriri ndirakoria more about preachers ahunjia ndirakoria horo wa shirika muno to ndi muhunjia I'm a pastor ahunjia tweterere Ngai pastors let's wait on God. Let's accept the process. Let's accept the process. We wait for the process. It may take 10 years, but one day God will come. Where mwiroreri urajendore you have a ministry. Nigo Ngai aragwitire. Ukoretwo na ministry. Ndukende mbeca gukira Ngai. Ndukende kihoki gukira Ngai. Ngai no heanaga iheo, Ngai no heanaga irathimo. Wait on God, don't pervert. Ndukomethina wa njira laini cia Ngai. Ono kora cikara marautha ciringi 400 mandiko maroiga twehokana tu tunini Ngai ne gutwehokera nyingi. Ndukendie maguta. Ndukendie sumu. Ndukendie hato. Ndukendie tabaya. Stay in the reign of God. Ikara thini wa raini ya Ngai ne gugwathanira. Ngai ne gugutumanira tondu niwe wagwitire. Tondu niwe wambiririe wira mwega thini waku ne gukurora. Kuria ni nyumite ndikimoya horo ndikoro ngimwenda tindi ati kana mune prophet Peter as if is lying no kone ndahera ni uthiurie Ngai kwena ask about prophet Peter heanaga maundu maria mothe ngereire right now I'm a product of waiting on God de maciaro ma mundu wetereire Ngai na ni ndereire kirathimo gya gweterera Ngai I've seen people andu makahe millions of money support wira wa Ngai waikara thini wa njira cia Ngai ma Ngai no ari kunagira kihoto riu uguo no guingi ingiota kwa advice na inyua shirika ndamuthaitha. There are so many people from Qatar, kuria andu me kuria America, angi me Canada, angi Australia, mukoretwo mukinjira ngaragia uhoro uyu wa ma. Na ni ndiri ngongwaria uhoro Ngai ataranjira njaragia maundu macio nigetha mamwikire hinya na mahote kumuteithia. Please abehoe Ngai mbere ya guthi kanitha ona gwikagwa kwa prophet Peter ask God is this tondu kwina andu maretwo briefcase pastors matire kanitha ndari na kigongona monanira online ndumuyi. Ask God about that pastor. Ask God about that prophet. Nigetha riri ndukaingire thini wa divination, ndukaingire thini wa brainwashing. Uyingishwo mucara waku kaneana. Kirathimo gyaku iro ngiteithia nakio ciana ciaku. Uyingishwo. Please ask God. Twika ta Gideon. Ask again and again and pray. Go on your nails. Wifundithia guthoma kiugo kia Ngai. Genesis uthome Genesis kahora guti mundu ra gutengeria. Do Bible study. Thoma kiugo kia Ngai ni ukumenya. You will know the truth and the truth will set you free. About blessings ni process. Weterere wehokeka we pasana sadaka ya 400 Ngai no gakwe milioni icio ciagwo milioni 3 atakubariki but God's timing is the best. Patience is the result. Weterere Ngai na ni ukuona Ngai akione thini wa muturira waku okone ngari urenda Ngai ni agugutumanira okone kikanitho nda gwaka. Don't exaggerate things. Ngai ni agutumana ni agwathana na ni agukwe andu akurugama nawe tondu Ngai ni supportaga wira uria ambiriirie uguo no ngota kumera na njuge kuri andu makoto makeni support Karanja through your page makani support muno no tugurite ititire igana but tutigite ite nyingi muno tutigite ta around 200 digite ta 200 uguo na andu ni maranjuririe giti kimwe kira cost bia cigana one seat is costing 900 giti kimwe ni 900 wagurira ite igiri wagurira ite 3 wagurira ite 10 Ngai ni agukurathima no wage kuona mbeca nyingi muno but at least you can buy one seat or two seat na Ngai ni agukurathima about mugeka ndira muri ndira gwikira mugeka na ni ndira tikomu etagwata tikomu force ndira mu force ni kumuthaitha ndira muthaitha we we how na no nda go support prophet Peter K
wenda tu support Prophet Peter unduronge ni support naguo ni kundeithia wira uria Ngai aekite thiini wako to ni ndirendia maguta ndire kasara kazi cio ndireka I'm in the line of God uguo na nyue Ngai to ni amurathimite we are blessed differently ndeithie tugure mugeka ucio na ikorwo bina nduka kana ni we mundu ungigethio ukingurira mugeka handu kukwendagio carpet ri ugure thread carpet ugure abikira kigongona ari irenda tu 150 Ngai no akurathime we how no ukorwo na ngiri ciaku 10 kana ngiri 20 you can also M-Pesa me tungicokaniriria ri we can have that carpet na ngoro yako no njigwe again tondu kioneki yakwa ti ngure ngari ni ndienda kugura ngari ni ndiramwira harambe ya ngari na ndiramwira harambe ya gwaka kanitha njakite kanitha ndenda wika finishing ya kigongona ndenda wika gypsum work na ikorwo ni uri fundi na wina mbeca ungiriha fundi okianjikire gypsum still no kana na kamera no ya ngugi wa karanja tuketunanie mawiko maria Ngai ekete no ndwenda kugwetwo support me wa ngiri 10 wa ngiri 20 wa ngiri 100 njikire gypsum na ngoro yakwa ni kugwa yake na njikire mutharafu ucio nyamire Ngai kigongona ngoro yakwa no njigwe igeno also icon ukene ni Prophet Peter K ned na YouTube tutwegirie we are 1500 rorete ngiri igiri support ni guthio subscribe YouTube jitago Prophet Peter K thie tu oni subscribe tu uguo noguo ngiota kunguria nigetha ndekira kanyamu haria ugakionaga kira ndekira haria ndathie kuhunjia ndekira tumahunjia uri ugakiona Ngai ne ukurathima ndaguthaitha we ukorora video no thie subscribe Prophet Peter K nende na page Facebook page ndetaga Prophet Peter K thie ufollow tu no murutira mwega ku ni follow na utani follow ite thie follow page ile to Prophet Peter K na nende na TikTok ndetaga Prophet Peter K wathie hau thie tu ufollow na Ngai ne ukurathima nende na kanitha kura itura ria Naikuru kanitha ria jona wetwa Christ Impact ukigira Game Park hau mukaora wetagwo Summit opposite ni hari na kanitha hau wa Christ Impact nikuo hujagia muthenya wa Jumatano muthenya wa Aramithi Thursday hujagia kuria Sorai haria demo ya Patel haria demo ya guku Naikuru Hamatha Church gukoragwo na Pastor Jehia na Pastor Ann acio ni ahunjara meku no ni thia muthenya wa huduma kumekira hinya na kuera into ngio line woka ni ukoero line ugatungatwo ni gwa deliverance icio ndi nacio muthenya wa Thursday ngoragwo haria demo ya Patel ya tukiire ndina ndungata Ngai itagwo Pastor Jane hau uguo nyina nyambura wati ni ndungata Ngai na ngoragwo ku muthenya wa Thursday woka ni ukangora hamwe na ndungata tumuhoere tumuohorithia twike deliverance ona prophecy ni heanaga muthenya wa Friday ngoragwo haria wa Nyororo B hau ngari garurukagira ungirigo Prophet Peter ni ukuna Christ Impact woka na kundungataga ku muthenya wa Friday na ni gutwika kurathimo nakuo muthenya wa Jumaine niguo Tuesday ndungataga gukuruiro kuma ruiro ya tukaritwa guthie prisons ugacukira stage retwa Magical hau hena new shell uingiriraga barabara kau on your left kanitha ukora munene wa mabati ma blue wirigicirio na ihiga na mahua Christ Impact ni kuo ndungataga muthenya wa Tuesday uketana nyambia huduma ciothe cia makanitha macio mothe ndagweta ndungata kuma thaa 3 ngina thaa 9 woka ni gutika wa kurathimo either ni deliverance urenda kana prophecy kana ibataro ritho ngikorwo kienda ni ugukora utungata ucio na ni tondu andu aria mekuraihu kana andu aria memiru kana Nyeri kana Murang'a ni ndungataga thimu-ini ungenda gutungatwo ungenda maundu maku kwiro 1 2 3 ABCD kana ihoya rina namba yakwa ni yo irayandika hau kianda 0723 661 745 0723 661 745 na ndingithoro na mungikigurira thiguku ya Christmas tondu riri ngimuhoire na ngoretwo ona nyingiguna maroho manyu ona ngikihutio ukindumire gathiguku ri Ngai ndangikuhura gicamio no ukurathime ukurathima we wikura yugi ono ende kurathima Prophet Peter K na gathiguku akiriga Christmas tondu mambura ma Christmas Ngai ni ukurathima. Thank you asante thank you for coming ni wega muno thank you so much asante no ni gwenda ukurikania ati we urenda ukorwo wina itanya ria ukorwo giaka mucii Promito marakwira ni megugwakira mucii urabatara ukorwo wina care wakorwo wina care uthiumere wenda gwaka nyumba ya bedroom igi kana bedroom ithatu warike kumera uguo magagwakira nyumba ukamariha goro kahora thutha wa meka igano kana meri igano na nyumba igakorwo yaku maica maku magatuika magukorwo magicenjia anina Promito kwetukira 0729 506 maundu mothe ni mekwagirira Ngai akurathime Ngugi wa Karanja MC kwibanga Facebook Ngugi wa Karanja MC guku guothe watugananie no tugutugana Ngai ni ukurathima na gwike wega thina wega tigona wega raria thayo itigire rumakonana ni jito Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbale ya Marigũ ni wega.